Thank you very much. Arĩ thikũ ya kerĩ ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto bũrũri-inĩ wa China, ũmũthĩ mabũrũri maya merĩ nĩ maiguithanĩirie kũgĩa ngwatanĩro njega ĩrĩa gũtigĩrĩra Kenya nĩ yagacĩra kĩwonjoria nĩguo kwambatĩria ũtonga wayo. Within a very short time, China has risen rapidly and become Kenya's leading trading partner. Arĩ njĩra ya kũgacĩrithia wũigithia gũkũ bũrũri-inĩ, Ruto nĩ augĩte thirikari ya Kenya nĩ gũkorwo ĩkĩhe bũrũri wa China mũhari wa mbere gwaka kĩganda kĩa ũthondeki wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa erithĩirie China atĩ thirikari ya Kenya nĩ gũkorwo ĩkĩmahe wĩra wa gũthondeka ngari 5,000 cia kũhũthĩrwo nĩ maabitha thirikari ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri. We have taken resolute measures to significantly improve the business climate and transform the operating environment for enterprises. Oho thirikari ya Kenya ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa mĩario na bũrũri wa China igũrũ rĩgiĩ kwandandũra reri ya SGR kuma Naivasha gũthiĩ Uganda nginyanagia mabũrũri-inĩ ma DRC Congo na Congo Brazzaville, ũndũ ũrĩa ũkũnyitithania mabũrũri marĩa marĩ ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika na marĩa marĩ irathĩro rĩa gĩtarũ gĩkĩ nĩguo kũgacĩrithia mĩeke ya biacara gatagatĩ ka mabũrũri maya. We've had conversations with the president of Uganda, with the president of DRC, with the president of Congo Brazzaville, and we've all agreed on the need to extend this piece of infrastructure as a means of facilitating trade. Ruto nĩ augĩte bũrũri wa China nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene na gũtuĩka kionereria kiega kũrĩ bũrũri ũyũ, kuona China nĩ turĩte mĩeke ya mawĩra 60,000 kũrĩ a Kenya kumana na kambuni 400 iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Various interventions aimed at enhancing efficiency and in making sure that your investments are protected by law, by the government of Kenya, and by our constitution. Mwaka mũhĩtũku Kenya nĩ yahotire kwendia indo itiganĩte bũrũri-inĩ wa China cia mũigana wa $233 mirioni 233.8. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.